Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Mĩcemanio ya atongoria a DCP arĩa mamacumbukia kũharaganio na ngasi ya gũita maithori nĩ borithi. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? You know, please. President Ruto kwĩra aciari maremwo kũrera ciana ciao matikũrererwo nĩ maabitha a borithi. Ahũranĩri a ihoto gũtetia thirikari nĩ kũhũthĩra watho wa ũtũi kwagagia aregani. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũkaro wa maabitha a ũgacĩru mĩhaka-inĩ ya bũrũri. Nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV, njoke ngũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ, amu andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria mohoro maya. Niĩ rĩtwa rĩakwa ngetĩka wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya Cieko nĩ Tracy Wairimũ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Ruto erĩte aciari marute wĩra wao wa ũreri na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki, tondũ wĩra wa borithi ti kũrera ciana no nĩ kũng'ethanĩra na imaramari. Ndũmĩrĩri ya President yũkĩte rĩrĩ andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z makoretwo makĩrũrũngana rĩrĩa kwĩna moritũ marĩa mamagũmĩire, makiuga marĩkaga o ũguo nginyagia rĩrĩa gũgakorwo na ũtongoria mũrũngĩrĩru ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Mwaka ũyũ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩrĩ mĩnene mweri wa gatandatũ na mweri wa mũgwanja, ĩgĩtongorio nĩ andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z. Mũrurumo wa mĩrũrũngano ũkĩanjia mwaka mũhĩtũku thutha wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩa macokire gũteanĩrio. Rĩu President Ruto aigĩrĩire aciari mahĩtia akiuga ũreri wao mũru nĩguo ũtũmĩte andũ ethĩ marũrũngane ũrĩa mekwenda, akiuga borithi matigũtiga kũruta wĩra wao. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? You know, please. Nĩ erĩte andũ ethĩ nao mathikĩrĩrie motaro marĩa maraheo handũ ha kwĩringa gĩthũri na kũrũrũngana, akiuga nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ mangĩhũthĩra kuonania maũndũ marĩa marenda. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? So parents, wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere thutha wa thirikari kuga nĩ igwethana na arĩa othe manyitire itemi harĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na thirikari. Augĩte ona atongoria arĩa mekũgwetanio na ũmaramari ũcio matigũtigwo. Viongozi wengine wanategemea ati fujo ikitokea ndio wataendelesha mambo yao ya siasa. Surely, you know, you have no plan for Kenya. You are waiting for chaos and violence so that you can become something. Nĩ gathĩrĩirie mĩbango ĩrĩa augĩte thirikari yake hagĩkĩte ya gũteithia mũingĩ, akiuga waki wa nyũmba cia raithi matũũra-inĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na mũbango wa SHA ndũracoka na thutha, akiuga kĩĩranĩro gĩake gĩa kwehereria mũingĩ mũrigo wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩkũhinga. Najua bado kuna counties na mahospitali wanalipisha watu pale level 2, level 3, level 4 wakienda hospitali. Mimi nataka niwaambie wawache hiyo kazi. Mwananchi akienda hospitalini atibiwe, serikali ya Kenya italipa kupitia kwa SHA. Nĩ anyũrũrĩtie atongoria mwena wa mũng'ethanĩro akĩmera wĩra wao nĩ kũhunjia rwĩmbo rwa one term no matirĩ na mũbango wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩorĩtie ateti othe matie komishoni njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC na metheme na gũtuoka mĩario ĩngĩenyenyia wĩyathi na mũrutĩre wa wĩra wa komishoni ĩno. Akĩaria arĩ icera-inĩ rĩa kaunti cia Bungoma na Narok, Wetangula aigĩte komishoni ĩyo nĩ yagĩrĩire nĩ kũheo rĩera rĩega rĩa gũkinyanĩria mawĩra marĩa mamang'etheire ta ũrũgamĩrĩri wa ithurano nini cia icigo itiganĩte cia ũmbunge na wandi oro hamwe na gĩbarũa gĩa gũtabania mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia erũ a kura. Kũringana na Wetangula, bunge ya bũrũri nĩ ĩharĩirie gũgateng'eria mĩhang'o ya kũhĩtũkia bajeti ya nyongerera ya gũkinyanĩria mĩhang'o ya komishoni ĩyo. Oho nĩorĩtie akenya makeyandĩkithia ta aikia a kura mĩhang'o ĩno yambĩrĩria. Imechaguliwa, wamekula kiapo, wako ofisi. Ile tunaomba viongozi hasa wa kisiasa muache kuleta siasa isiyo na maana kwa IEBC, tuwaachie wafanye kazi. Let's leave them to settle in so that they can acclimatize and start working. They have their tray full. They have to register new voters. They have to clean the old register and remove dead people. They have to clean the old register and improve to bring in new voters. They have to look at the boundaries ya constituencies, siamini wana nafasi ya kufanya, lakini ya wards pengine watafanya, because constituencies already we have 290, hawawezi kuongeza constituency ingine. Lakini kuna ile ya kugawanya wards ili kusaidia wananchi wapate huduma karibu. Hiyo wanaweza kufanya nafikiri, na wakifanya tuwasaidie, tuwaunge mkono wafanye kazi yao. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ rungu rwa ibũri rĩa Pan Africa Coalition nĩ menereirie thirikari ya Kenya nĩ kĩrĩa maraiga nĩ kũhũthĩra watho ũru kwagagia arĩa maramĩruta mahĩtia na njĩra ya kũmahingũrĩra thitango cia ũtoi. Marĩtie makĩnereria gũikia ngono kwa mũteteri wa ihoto Boniface Mwangi, kũrĩa mareganĩte na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa DCI ĩgiĩ indo iria aranyitirwo nacio, kũrĩa mehĩtĩte kwaga kuoyoyo gũtetera ihoto iria akenya mathukĩirwo nĩ gatiba. Wangũi wa Mwangi no tũharĩrĩirie ũhoro makĩria. We have done nothing wrong. Kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa Boniface Mwangi mũthenya wa Jumamothi, ateteri a ihoto cia ũmũndũ rungu rwa iburi rĩa Pan African Coalition Human Rights Defenders marokete ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani kũrĩa ahingĩrĩtwo. We can confirm he is well. He was also taken away this morning and taken to the DCI headquarters to make a statement. Gũkũ nĩkuo manyũrũrĩtie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ rũhonge rwa DCI ĩgiĩ kũnyitwo kwa Boniface hamwe na indo iria marauga aranyitĩkanire nacio, makiuga nĩ njama ya kũmwerekeria gacĩra kerũ karĩa thirikari yoete ga kũhũthĩra watho ũru gũthagathagia Kenya na thitango cia ũtoi arĩa maramĩkararia. That there are items that were picked from his office or wherever it was, namely two tear gas canisters and I think a spent bullet. We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. They've arrested many young people and on the same charges of terrorism, arson, and those are the same things that they're talking about Boni. It's very, very unfortunate, extremely unfortunate, that Kenya as a country has decided to follow the path of authoritarian regimes to use terrorism laws to silence dissent, to silence human rights defenders, and to intimidate those who are criticizing the government. Makĩhinyĩrĩria kũrekererio kwa Boniface no matetetie kũnyitwo kwa aruna ao angĩ arĩa onao metereire kũhingũrĩrwo thitango cia ũtoi na kwĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩtige kũreka wĩra wao ũingĩrĩrwo. The ODPP must exercise Article 157 of the Constitution to make independent decisions on what to charge. We believe the ODPP is being coerced by the executive to push on with this kind of charges. Gukorwo kunyitwo kwa Boniface gukite thutha wake na muteteri wa ihoto Agatha Atuhairie kuma Uganda kuhanda thitango igoti-inĩ rĩa Afrika ya irathĩro igũrũ rĩa gĩko gĩao kũnyitwo na gũthagathagio marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania mweri-inĩ wa gatano nĩ ũndũ ũtũmĩte mokĩrĩre atongoria a Kenya, Uganda na Tanzania akiuga maranyitanĩra kũhũthĩrĩra andũ wathani wa gĩthũri. They are the true terrorists using violence against civilians for political aim. The arrest of Boniface Mwangi comes 2 days after a lawsuit against the Tanzanian government. Boniface Mwangi aratanywo kũrokio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Nakuru nĩmahurunjire atongoria a kĩama kĩa DCP mwena wa Subukia hĩndĩ ya mĩcemanio ya kwaria na mũingĩ na kwĩmathĩra kĩama kĩao ngumo borithi makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori kũharagania atongoria aya itũũra-inĩ rĩa gwa Kahiga barabara-inĩ ya kuma Nakuru gũthiĩ mwena wa Subukia. Nĩ gĩcanjama gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria aya makĩorota thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arĩa marakararania na thirikari. Tumesema umefunga. Are there other Kenyans? No, it's okay. Are there other Kenyans? We have the freedom so that you offer security. Now that you are doing it, you can offer security to the because you are. Najua iko watu wengine hapa Nakuru wamekuwa kiwamdanganya. Wanamwambia kura yake imebaki hapa Nakuru ati kwa sababu hapa ni Rift Valley. Hapa iko kura ya William Ruto. Iko kura ya William Ruto. Huyo jamaa tumesema kutoka kule Western, Rift Valley, Central, Coast, huyo jamaa paka aende nyumbani, si ndio? Tunataka kuwauliza maswali. Leo hii tukisimamisha Rigathi Gachagua na William Ruto, mtapigia nani kura? Lazima tumpeleke nyu. Lazima tumpeleke nyu. Na yule kijana ambaye hana kura, tafadhali mjiandikishe mpate kura. Na riboti ĩyo nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nakuru Robert Wamaina nĩ arathiĩ na mbere na kũmĩthagathaga. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa maabithaa a borithi kĩrĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũgacĩru rungu rwa rũhonge rwa NIS gĩkoretwo gĩkĩgitĩra bũrũri kumana na mogwati ma ũgitĩri kuma gũthatia thirikari cia itoi, ũici wa mahiũ, ũgitĩri wa mĩhaka. Maabithaa aya mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa mwanya na gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na ũgwati o wothe ũrĩa ũngiumĩra bũrũri. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina nĩ agĩte na mweke wa gũcemania na maabithaa aya na agatũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa ũgwati umaga mũndũ thutha ta kĩruru, gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabithaa a borithi marĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũgacerũ mararuta wĩra mũritũ kũgitĩra ngoro ya bũrũri. Aya mationekaga mũno rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, ĩndĩ maciaro ma wĩra wao mathamakaga handũ Kenya ya rũma. Maya nĩ metungumania ma wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ maabithaa a Special Operations Group, gĩkundi kĩa mwanya rungu rwa rũhonge rwa ũgacerũ NIS. Wĩra wao nĩ kũhũrana na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabaab, ũici wa mahiũ gwata ũgitĩri wa mĩhaka. Maya mothe magĩkinyanĩrio nĩ ũhĩgĩrĩru wa birigiceni cia ũgacerũ. Thabarĩ itũ na ndege mũthemba wa helikopta iria ihũthĩkaga gũkua maabithaa hĩndĩ ya mbara ĩgũtũtwara nginya Masalani kaunti-inĩ ya Tana River kũrĩa kwĩrĩga kũgathĩkwo ta kũndũ kũgitĩre rungu rwa NIS. Thutha wa thabarĩ ya mathaa 2 tũgakinya Masalani kũrĩa tũrerekerio nginya kũrĩa maabithaa aya manoragĩra ũgĩ wao wa kũhũthĩra matharaita matiganĩte. Gĩkĩ to gĩthomo tu gĩa kũhũthĩra mĩcinga ya ikĩro itiganĩte, ĩndĩ nĩ meharĩrĩria ma mbara. Kambĩ ĩno ya Masalani ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na mũtitũ wa Boni ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria ikundi itiganĩte cia maabithaa aya Kũhanyũka narua na kũng'ethanĩra na tharĩkĩra. Tũkoretwo twĩ gũkũ Masalani for kahinda ka mĩaka ta 2 ũguo, na kahinda kau tũikarĩte gũkũ niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ nĩ wĩra mũtheru, nĩ wĩra ũroneka ona bũrũri nĩ ũra appreciate gũkorwo ithuĩ gũkorwo twĩ gũkũ tondũ nĩ gũkoretwo na kũhorera kũingĩ. Thayũ nĩ wonekete nginya kũrĩa kĩanda Nairobi na area ingĩ cia Kenya. Gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG kĩombirwo nĩguo gũteithĩrĩria birigiceni-inĩ cia ũgacerũ. Miceni ya maabithaa aya ĩrĩ kũmemenda itoi na gũcokereria mĩtũrĩre kũrĩa yaharaganĩtio nĩ tharĩkĩra. Ngiuga ũhoro wa recent nĩ tũkoretwo na tũrarĩ na operation, tũrakorwo tũkĩingĩra gĩthaka tũronana na Al-Shabaab kũu na tũrahota kũraga 8 onakorwo nĩ tũrakĩkorirwo twĩna majeraha kidogo kidogo no twĩ imara. Maya nĩ mamwe ma matharaita marĩa marahũthĩka nĩ gĩkundi gĩkĩ kuma mĩcinga mĩthemba ĩtiganĩte na ya ikĩro itiganĩte gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na itoi iria ikoragwo ciethaĩte na matharaita o ma gĩkĩro ta gĩkĩ, mamwe marĩa maabitha aya mahotete kũhithũkia thutha wa gũtabania birigiceni itiganĩte. Abithaa ũyũ akuĩte hakuhĩ kiro 8 cia mũcinga mũthemba wa machine gun hamwe na matharaita mangĩ na aratũra gĩthomo kĩritũ kĩrĩa amũkĩrĩte nĩkĩo kĩmuhotithagia kũruta wĩra thengia ya ũritũ mũingĩ ũrĩa ũkanagia na wĩra ũyũ. Kilo zake zinafika 7.5 hadi 8 hapo. Bodiama inaweza fika hadi kilo 8 pia. 4.55 huku nyuma, kuna plate hapa mbele na plate huku nyuma. Matura na riboti ĩyo no tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega wona ciahanda thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno, na twambe twamũkĩre ihũmũka ritũ rĩa mbere nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Beiga thĩinĩ wa Inoro TV. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Koguo mũrigo ũcio nĩ ngawona rũciũ rũcinĩ, na ũtigĩrĩre nĩ wera mũndũ ũrĩa ũkarehe atĩ ndakananengere mũndũ ũngĩ o tiga niĩ. Ũrĩmi Eunice nĩ ũrĩhaga? Ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. We nĩ wonete ũkĩrĩha? Njũĩ nĩ ũrĩhaga, ona nĩ ndĩ mũrĩmi. Nĩmĩire mataĩri-inĩ niĩ kwanja. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kwambĩrĩria gũkinyanĩrio kwa mĩtaratara ya ũramati wa thũgũrĩ ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrurumũrĩte warĩ mwarĩ gatagatĩ ka arĩmi a mũmera ũyũ, nĩ kĩrĩa kĩramarakara makĩria arĩ ũrĩhi wa kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩmi kuma thathayatinĩ 56 nĩ mokĩrĩire minista wa mathathayati na biacara nini Wycliffe Oparanya ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya gũkinyanĩria watho wa mwaka wa 2019. Mbunge ĩtanyĩtwo gũtabania mogarũrũku makĩria angĩkorwo watho wa kahũa wa mwaka wa 2023 nĩ ũkahũthĩka thĩinĩ wa mbunge ya Senate thutha wa mogarũrũku gũtabanio watho-inĩ ũcio nĩ mbunge ya kĩbũrũri. Kamau wa Mwangi nĩwe ũratũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ aigana anyu maregana na ũhoro ũcio. Nĩ twarega, tũtikwenda na tũtigwĩtĩkĩra. Nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũrũgamo wa arĩmi a kahũa ituri-inĩ itiganĩte cia gĩtaro kĩa gatagatĩ, arĩmi makĩregana na mamwe ma mogarũrũku marĩa maratabanio rũhonge-inĩ rwa kahũa ũkinyanĩria-inĩ wa watho wa ũramati wa thũgũrĩ ya kahũa wa mwaka wa 2019. Ya ica ikuhĩ kwanĩrĩra mũrũgamo ũcio nĩ thothaitĩ ya kahũa ya Mũgaga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra, kũrĩa arĩmi maugĩte mekwenda mbeca ciao ikamakinyagĩra kũgerera thothaitĩ, ĩndĩ ti matũmagĩrwo mbeca ciao akaunti-inĩ ciao rĩrĩa kahũa kendio. Arĩa marĩmaga kahũa nĩo moĩ bata wako. We ndũĩ, wĩcirie ũhoro waigua no ũhoro wa kahũa ũrĩa tũkore gũkũ tũkũhe ũhoro ũrĩa kahũa kendaga. Nĩkuo thimũ-inĩ tũrĩthiaga gũkomba mbeca cia ndawa, nĩkuo tũrĩthiaga gũkomba mbeca cia kũrĩthomithia ciana, nĩkuo tũrĩthiaga gũkomba mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Thimũ-inĩ rĩ, thimũ-inĩ ndĩngĩtũteithia. Thimũ-inĩ nĩtũregete kũrega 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 kũrega. Marakara mao merekeirio minista wa mathothaitĩ Wycliffe Oparanya, ũrĩa ministry yake ĩthukĩirwo gũkinyanĩria watho ũcio, ũrĩa gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ũratambũra mũrĩmi wa kahũa ta mũndũ kĩũmbe ũrĩa wĩna kahũa mũgũnda-inĩ, ĩndĩ ti thothaitĩ ĩrĩa ĩmũrũgamĩrĩire. Ũkendekithia thothaitĩ gũtigagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20 tu kĩa mbeca iria ciumana na wendia wa kahũa karĩa ĩrĩ nako, na thothaitĩ o yothe ĩrĩ na amemba makĩria wa 5,000 makarũgamagĩrĩrwo nĩ ũmemba wa thothaitĩ rĩrĩa gwakinya nĩ gũtua matua. Annual general meetings ĩrĩ kũhetũkia ũrĩa yahĩtũkia rĩ, ũcio nĩ watho na gũtirĩ, ũcio nĩ supreme, gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu icagi-inĩ akwĩre anga mũrĩrĩhaga ũũ, mũrĩkaga ũũ, mũrĩkaga ũũ. Mũrĩmi wa kahũa okorwo nĩ mekwenda kahũa kongerereke, tiga gwĩciria harĩa mbeca irarĩhĩrwo, wĩcoka haha thĩ gĩtina-inĩ. Niĩ ndĩratua kiro 20 kĩhũa, ciringi kiro 20 thĩinĩ wa mũtĩ ũmwe, no andũ aingĩ maratua kiro 3 kiro 4. Andũ acio rĩu mata support tondũ ithuĩ thothaitĩ nĩ tũmagũragĩra thumu, tũkamagũrĩra bataraitha. Ĩyo no njĩra ĩrĩa ĩngĩteithia mũrĩmi wa kahũa. Rate ya mũrĩmi ĩrutagwo atĩa? Ĩrutagwo, you get the gross, you less the expenditure, what remains is the one that gets to the farmer. Even if it is more than 80%, even if it is 90%, goes direct to the farmer, because ndũngĩtigwo na mbeca thĩinĩ wa account ũcie hold, ti ciaku nĩ cia mũrĩmi. Koguo ĩngĩtuĩka nĩ yacenjia, harĩ handũ mũrĩmi agakorwo agĩtunyatunywo gũkĩra ũrĩa akoretwo akĩnengerwo mbeca ciake. Mendekithia ma watho wa kahũa ma mwaka wa 2019 kũringana na Oparanya matanyĩtwo gũcokeria mũrĩmi wa kahũa riri wa ũrĩmi wake, ona thengia wakuo gũkorwo kũrĩ na kĩriga gĩa kana thirikari nĩ yambĩrĩirie kũrutithia wĩra watho wa kahũa wa mwaka wa 2023 ũrĩa wahĩtũkirio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri wĩkĩtwo mogarũrũku mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku thutha wa mbunge ya Senate gũgũcokia icirĩro-inĩ rĩu. No ũkore kahũa nĩ kanjĩrĩria kwendio ndagĩka ĩno na gagathira kwendio on next year mweri-inĩ wa kana, kangĩtuĩka karĩrĩhagwo tũnini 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 ndagĩka ya mũico mũrĩmi ndagĩka akĩrĩhwo rate kĩrĩa yake ya mũico. Riboti ĩyo no tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega ta wega ona ciahanda wega thaa ithatũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ kũgĩte na kĩagago rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa igũrũ rĩa mũrĩhĩre, minista wa Thathayati aigĩte ndabatiĩ gũkuithio mũrigo wa kũrutithio wĩra wa mendekithia ma arĩmi kũrĩhwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, akiuga mbunge ya bũrũri nĩyo yahĩtũkirie mawatho macio. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, ambunge amwe makiuga mendekithia macio matiarĩ mahĩtũkie nĩ mbunge, rĩu gũkĩgĩa na kĩriga nũ ũraheana ũhoro wa ma rĩrĩa arĩmi mathiĩte na mbere na kũregana na mendekithia macio. Thutha wa marĩhi mega marĩa maronekire ũrĩmi-inĩ wa kahũa karĩa karendirio mwaka-inĩ wa 2024 2025, rĩu ndereti ya mĩrĩhĩre ya kahũa ka arĩmi karĩa karendagio thoko-inĩ itiganĩte nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ tũnua-inĩ twa akũria aingĩ, makĩona thirikari ta ĩrenda kũmagarũka thutha wa marĩhi macio. Arĩmi koretwo makĩregana na mendekithia ma minista wa thothaitĩ Wycliffe Obetsa Oparanya ma kũrĩhagwo kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, ũrĩa makoretwo makiuga marenda marĩhagĩrwo kũgerera thothaitĩ o ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Iko mtu ambaye mimi nataka nikulipe deni yako, nakuletea pesa yako nyumbani, shilingi yako 10,000 ndio hii, chukua, na wewe unasema pana, peleka kwa cooperative ndio iniletee. Kwenda mbeca citũ tũikagĩrio thimũ, tondũ twaikĩrio thimũ nĩ tũkũrĩo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Arĩmi maugĩte kũngĩkinyanĩra mendekithia maya nĩ marutithio wĩra, ũrĩmi wa kahũa wahota gũcoka thĩ o hamwe na gũkua gwa thothaitĩ. Rĩu makĩũria minista Oparanya gũteanĩria watho ũcio. No wĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Oparanya kana no amwĩrire atĩ tũtiganĩire na andũ arĩa matũrĩhaga mbeca. Kĩu nĩkĩo ndĩra acokie gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Oparanya kwao kũrĩ. Sasa mimi ni waziri wa cooperatives, tena niue cooperatives. Nitakuwa waziri wa nini? Rĩu minista Oparanya augĩte tiwe ũbatiĩ gũkuithio mũrigo wa mendekithia macio, akiuga ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri nĩo mahĩtũkirie watho ũcio, na ũguo we ndarĩ na wĩki tiga o kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wekĩrirwo hinya. Enda uliza mbunge wako, usiulize Oparanya, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa gavana, sikuwa mbunge, lakini mbunge wako alipitisha kwa sababu hiyo ni kazi yake. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũndũ ũyũ ũkĩonekana gũtumũra maoni ngũrani, kuona ihinda rĩrĩa mendekithia maya mareheirwo arĩmi nĩ mareganire namo, kũrĩa maugĩte mendekithia mao marĩ ma kĩũrĩra nda, kuona gũtirĩ ona ũmwe wahingirio. Ambunge rĩu makĩonekana kwaga kũiguana kana mendekithia maya nĩ mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri, kuona arĩmi rĩu mamanyitĩte karakara nĩ marakara. Sisi wabunge tuliweka kwa sababu tulikuwa tunataka mkulima apate pesa yake direct. Ilikuwa imefika mpaka imekuwa implemented mpaka kwa factory. Leo hii mheshimiwa amesema katika zile regulations wanaendelea kurekebisha mpaka ifike kwa nani? Kwa mkulima direct. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga nginyagia ihinda rĩrĩ watho ũcio ũrĩ thĩinĩ wa mbunge cierĩ cia bũrũri, wetereire kamĩtĩ ya ũiguithanio ya mbunge cierĩ ĩtĩkanĩrie mendekithia maya hamwe na mangĩ. DSS ndĩrahĩtũkio nĩ mbunge tondũ watho wa kahũa ndũrĩ ũrahĩtũka mbunge-inĩ. Ici ciarĩ regulations cia waziri, na regulations cia waziri bunge ihĩtũkagĩrio tu committee-inĩ ya delegated legislation, na itihĩtũkaga irĩ watho ũcio ti watho, ĩyo ĩthiagĩra thĩinĩ wa committee, na committee wona yarora yona nĩ ũguo no kũ-adopt ĩadoptagwo. But the issue of DSS ĩyo ti adopted, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ ya implementwo. We nĩwe ũrenda kũ implement kĩa hinya. Rĩu kĩũria kĩrĩa mũrĩmi atigĩtwo nakĩo nĩ ya kũria ambunge kana nĩ minista, kuona othe maraheana ndũmĩrĩri itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Brickman Limited nĩ makũreheire broti irĩ handũ prime na cia thogora wa mũhuko waku mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa wĩriragĩria kũgũra. Matu thĩinĩ wa Zawadi Gardens, broti no ciringi 199. Kangundo Road Kantafu, broti marakwenderia na ciringi 375 peke yake. Na Juja Farm hakuhĩ na Athi Shopping Center, broti no ciringi 799. Title deeds iri ready na site visit ni free. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. It is the leader who will make Kenya grow. And not just a leader president, the leader who is in a position, who is a principal of a school. When they decide that school will perform, that school will have children with values. When you are given an opportunity, serve. Why should a Kenyan come to, for example, Nyayo House, come 10 times looking for one thing, and you've told him, go online, do this, you'll deliver. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati riri rigi ya muthako wa ikabu icokereirie mbitika cia arume na airitu ni irathi na mbere wikendi ino. Muthenya wa ira kirabu gia Kisumu Lakeside kia airitu makianura nyarari cia University wa cia KU na points 55 kwa 43. Lakeside kuota-inĩ ya mbere marahotire Oriex na ikabu 10 kwa 8. Ya kerĩ maraiyũkia ũhotani ũngĩ wa ikabu 20 gwa 15, nacio nyarari cia KU makĩhotana kuota ya gatatũ ya ikabu 12 gwa 11. Gũkũ Lakeside kuota ya kana na ya mũthia makĩmathia ikabu 13 gwa 9 na kũhota ngucanio ĩno rĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Most of my players are not there, but I'm impressed. They played a good game. I wish I had time to train. If this game was put before, I know I would have won the game. We basically want to strengthen our press, since that is our strength. We are good in playing press more than playing zone. So far so good. We are number 3 in the ranking. Already we've qualified for the playoffs. We're remaining with 6 matches. We're remaining 2 in Nairobi tomorrow, then the others in Western Kenya. Na hau no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe ma kĩrĩrĩmbĩ. Mangĩ nĩ wona ciahanda wega thaa 3 tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩyo ĩgũkorwo ĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe ica ikuhĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ, nake ũrĩa watũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.